Raila Odinga na Martha Karua Jumatatu matafanĩtie mĩcemanio ĩtatũ Kĩmurutio kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Kiambu. Kuma Kirugu ya Kirinyaga Makongeni Thika na gũtirĩhĩra kĩharo-inĩ gĩa Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu. Ino ĩrĩ mĩcemanio ya mũthia ya mbũtũ ĩno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene. Nimeona Kiambu mmefika kwa fujo. Odinga agĩkinya gatagatĩ ka bũrũri na ndũmĩrĩri kũrĩ ang'etheri ake a Kenya Kwanza akĩmera niwe marang'ethanĩra nake no ti President Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not on the ballot. Uhuru Kenyatta is not on these elections. Wachana na Uhuru. Uhuru naenda nyumbani. Angaliana na Raila Odinga na Martha Karua ana kwa ana. Omothe tumekuja na baba sababu hii ni kipindi ya lala salama. Kiathani muthenya ũrĩkũ? Mweri kenda mweri wa kanana nĩ kiumia gĩũku Jumaine. Ate mwingere bau muthure u baba na Martha waingĩra bau ũkathura baba na. Oho agitetera wira wa President Kenyatta mĩaka ĩtano ya mũthia augite atĩ itĩna rĩa mbere Uhuru atũrĩte agagĩtio nĩ arĩa macokire gũthamĩra UDA na Kenya Kwanza, nowe Odinga akĩrutĩra kũrũgama na Uhuru. Hii kiwanja ya Kirigiti simejengwa. Simuona mabarabara ambazo zimejengwa eneo hii yote. Barabara ya Mau zile simeona. Miradi ya maji simeona. Bwawa ya maji simeona. Na sima simeona. Hiyo yote imefanyika katika kipindi hiki ya pili ya Uhuru baada ya handshake kufanyika. Serikali ile tunaunda itakuwa ni serikali ya Azimio. Azimio la umoja ile itatushikanisha sisi kama Wakenya tukue kitu kimoja. Na amesema kilimo ni uti wa mgongo wa Kenya. Na jitihada zake itakuwa ya kubadilisha kilimo ndio ichangie kubadilisha uchumi ule mwingine wa Kenya. Odinga akiuga ang'etheri yake handũ ha kũruta wĩra matuire itua rĩa gũthiũrũrũka gwĩka kambĩini mĩaka yothe na makĩgiria mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri ũgunĩke na mendekithia ma gũcenjia watho rungu rwa mũbango wa BBI. Alikuwa na ruka hapa na pale, anaenda kanisa ile kutoa pesa ni namna hii, lakini kazi ya ofisi alikuwa hafanyi. BBI iliulizwa Kenya, mnataka tubadilishe utawala yetu namna gani? Wakenya wakatoa pendekezo. Wakasema one man, one vote, one shilling. Sio. Nani alipinga? Si wale walipinga? Andũ aitũ tuoka tucire turugame twĩ kĩndũ kĩmwe tũtigeite tukionoria nĩ tũkũnyitanĩra atĩ tugage kura ciothe mweri kenda nĩ cia baba na Martha. Hau nĩho tũrĩ twĩ hamwe. Hapa Kiambu tuko na miradi mingi ambao Mheshimiwa Uhuru rais wetu ameanzisha. Tunamuomba baba hiyo miradi yote imalizike tafadhali. Akiuga we na Karua neo maroka kũhonokia bũrũri, Odinga anyitĩrĩire atĩ atongoria Kenya Kwanza matingĩhokerwo bũrũri nĩ ũndũ wa maroro ma ungumania. Hawa jamaa hawafai hata wasimame mbele ya Kenya. Tunataka kuongoza Kenya. Kenya kiingia kwa mkono ya watu, mtajuta miaka na miaka. Thikũ ithano mbere ya gũtirihwo kwa ihinda rĩa kwĩhũrĩra ndebe na thikũ mũgwanja mbere ya gĩthurano kĩnene, Raila Odinga na mbũtũ ya Azimio morĩtie aikia a kura makĩria ma milioni 1,200,000 a kaunti ĩno ya Kiambu ĩrĩa nĩ ya kerĩ harĩ ũingĩ wa aikia a kura metĩkĩre kũnyitanĩra nake thabarĩ-inĩ ĩno ya gũthondeka thirikari ya gatano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.